Thaisho gwanetha mwagatigari ndege kamirongo iri na inya umuthi ni muthenya wa gatatu ni mweri thathatu mweri wa Novemba. Maya nimo me ngatheti ni rucini ruru tukiambirira na ngatheti ya githweri, ngatheti ya Taifa Leo. Maya nimo ekirire wari wizi wa mitihani wa aina yote uadhibiwe vilivyo. Ucheleweshaji kuunda IEBC ni hujuma kwa demokrasia. Kindiki asisahau ndio mtukufu rais kuepuka mikosi ya wadhifa wake. Mauaji ya Baby Pendo, Kanja atakiwa kuelezea kwa nini afisa hajakamatwa. Karani wa bunge la taifa amulikwa na Wakenya ugaibuni. Mpango wa maseneta kuokoa MCAs dhidi ya kutekwa na magavana. Wawili watupwa jela miaka 35 kwa mauaji ya mwanariadha. Mama atafuta mtoto wake wa miezi 9 aliyeibwa Nakuru. Turkana yatoa muuguzi bora maswara ya saratani. Walimu ndani kuhusu wizi wa mitihani. Raila Odinga aunda kikosi cha mabalozi wasifika kumpigia debe AUC. Vyama vya ODM na UDA vyarudi mashinani kwa uchaguzi wa kitaifa. Ni uchaguzi wa aina yake nchini Amerika. Orosho niguo heto wali ngatheti no na ekirobisha ya athugu mari taraini magithurana na ekandikwo uamuzi wa kihistoria. Baada ya kampeni kali ya uchaguzi wa urais, Amerika itaandikisha historia kwa kuchagua mwanamke wa kwanza kuwa rais au kurudisha rais aliyeondoka mamlakani katika ikulu ya White House akiwa amehukumiwa na mahakama. Wa Amerika kuamua kwenye uchaguzi wenye ushindani mkubwa ambapo Harris, Kamala au Donald Trump anaweza kushinda. Haya, maria me gatheti na iria dena shira dena gatheti da turoshini roro gatheti ya The Standard rogana roa page 1. Gatheti no nera alia maundu makoretwo magithie na mbere maundu megi unyitani wa migwate. Andu ni makoretwo makinyitwo migwate, andu ne manyitwo migwate nginyagia muthenya wa mothe matioikaine kana me muoyo kana ne makuire ne andu mahithitwo. Ni kuratwika kuri andu makoretwo magitho matekuonekana. Gukire uguo ni kuri andu makoretwo magiukirira na ici ni honge igiri cia githirikari. Honge igiri cia githirikari ni iroro ta Ministry ya Interior na ikoiga Minister wa Interior Oduma na munene wa borithi ne mabati gukorwo magiukiriro, ne mabati gukorwo magikuithio murigo uria wothe ukoretwo githie na mbere wa mawaganu maria maratabanio ni borithi. Gatheti no rari horo abductions, interiors, yes, police on the spot. Nice ne hoge cia kuranira ihoto cia omodo na kihoge kiria kigitego kia ipoa ne iroiga maundu ni makoretwo magikika he maundu mekekire magigihindira twena murorogano wa Gen Z na andu aria mabati gukorwo magikuithio murigo uyu ni Minister wa Interior. Gucia Minister wa Interior no tukiuga riu newe wegete-ini kia Deputy President tondu no arakire Minister wa Interior ona thaisi ugo no tugetutikire na Minister wa Interior na muno munene wa borithi maundu maria mekekire andu acieri matingihota gukorwo makiaura murigo ucio wega wecia dei ciao. Rune rogano ro page 1 gatheti ya The Standard. Gatheti ya Daily Nation, gatheti ni ramulika ithrono cia kuri America ni ithrono irekekire muthenya wa ira gwiciria ona thaisi ugo no muthenya wa Tuesday kuri America no ithrono ni kirekete guthira tayane ni kwambiriirie kuonekana maundu uria megukorwo makiiga. No gatheti ni ratariria maundu maingi ne koiga ici ni ithrono cina ucindani munene na ithrono ingithie mwena wa either Kamala Harris kana President wa Donald Trump. Na gatheti no gatariria maundu maya mothe megi ithurano cia history ya kureke andikithio orio ri hotana na ici ni ithurano cigwikorwo na moimirira maingi kuri maundu maingi thiini wa the American bururi uria wi hinya munene thiini wa the uguo uria ukoragwo agiikarira gite kia utongoria kuri America ni mundu ukoragwo ena matua mavata maria magicoka gutwika ni mekuhutia thi yothe. Maundu macio magataririo ni gatheti ya Daily Nation. Gatheti ya People Day, gatheti no roiga how Ruto police crushed Gen Zs. Ati uria President William Ruto ahutherire borithi kuhehenja ciana iria ciimururukite bara, ciana iria citego cia Gen Z. Ici ni ciana ciumirite barabara-ini ni undu wa kuga maundu matiathiaga wega. Ni ciana ciumirite ni undu wa kuigua magoti ni maingihire muno na magoti ni marathie na mbere kuhinya muingi. Ciana ici ni ciumirite bara cikiuga kugie na wigiririki wa mwathanire mwega. No gatheti ni roiga President William Ruto ni acokire kurekereria Gen Zs hinya wothe wa
borithi na borithi magicoka gwika maundu me magigikora twika ati president ekite uguo ni kuona ciana ici tari ugwati wa mwathanire wake maundu ni mekirwo maingi maundu mamwe matahotete gukorwo makiaririka ni maundu me mamwe ni magigi mamwe ni maundu ma maithori ni gukoretwo na maundu megi unyitani wa migwate andu ni makoretwo makiagwo oro uguo na mundu gacoka gutwika ndaronekana ona muthenya wa mothe turaria uhoro wa andu makoretwo magietho matekuonekana no muno makiria andu amwe ni makoretwo makinyitwo migwate na manyitwo migwate magacoka kuonekana miri itetwo miri oro uguo igakorwo iyo yanagitwo maundu macio mothe ni maundu marataririo ni ngathiti ino ya People Daily maundu maria mekekire hindi ria ciana ici ciacokire gutwika ni ciarekanirio na borithi na borithi na magicoka gwika maundu me magigi muno macio ni maundu maria megathiti-ini rucini ruru na no nyambĩrĩrie na kũrĩkĩria ndeto tũrĩ rataririo nĩ ngathĩti ya The Standard. Rĩu MPs nĩ morĩtio mokĩrĩre na maherithia Minister wa Interior ũndũ ũmwe na Inspector General wa borithi nĩ ũndũ wa mĩtugo mĩaganu na mĩtugo mĩthũkangu ya borithi hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mĩrũrũngano ya Gen Z. Kamĩtĩ ya kũhũranĩra ihoto cia mũndũ hamwe na rũhonge rwa Pwani iroiga atĩ acio erĩ nĩo mabatiĩ gũkorwo magĩkuithio mũrigo wothe wĩgiĩ waganu ũrĩa wekĩtwo nĩ borithi kana abithaa borithi na mũno honge ici cierĩ ikorwo ta waganu mũnene ũrĩa ũrathiĩ na mbere tondũ andũ nĩ makoretwo makiũragwo na nĩ maũndũ makoretwo makiũragwo oro ũguo tangi na ngathĩti ĩno no ĩrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria maũndũ marathiĩ na mbere na maũndũ magagĩtie andũ gũkorwo makinyitwo mĩgwate. Kamĩtĩ ĩno ya ihoto cia mũndũ ũririkane ĩno nĩ kamĩtĩ ya gĩthirikari na mũno nĩ ĩroiga atĩ Inspector General wa borithi wĩtagwo Douglas Kanja abatiĩ gũkorwo akĩruta marĩtwa na namba cia wĩra cia ũtungata cia borithi arĩa matũmĩtwo o handũ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mĩrũrũngano ya Gen Z nĩgetha maũndũ marĩa macokire gwĩkwo kana maũndũ marĩa matagĩrĩire mekirwo maũndũ macio macoke gũtuĩka nĩ mekũhota kũrũmĩrĩrĩka. Kamĩtĩ ĩno nĩ yũkĩrĩire DPP na ĩkoiga atĩ kwĩ mawaganu maya mothe mekirwo no gũtirĩ mũndũ wanathitangwo ona kana hihi mũndũ wanorotwo na gũtuĩka atĩ DPP nĩ ahetwo bairo ciothe cia mawaganu marĩa mekirwo hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maya mekagwo marorereirio muomo wa Gen Z atĩ DPP gũtirĩ ũndũ atoĩ na nĩ kũgonderera agondereire wĩra-inĩ wake na nĩkĩo ona kwĩna mawaganu maya mothe gũtirĩ mũndũ ũmwe wanakinywo igoti-inĩ. Kamĩtĩ ĩno ya ihoto cia mũndũ nĩ ĩroiga atĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z andũ 60 nĩ mahũrĩrĩirio marithathi oro ũguo kiundutho na arĩa kũratuĩka mekĩte waganu ũyũ wa kũhũrĩrĩria andũ marithathi na gũcoka kũmatũgũta ta thara kũratuĩka andũ acio nĩ abithaa a borithi. No gũkoretwo na maũndũ ma andũ kũnyitwo mĩgwate na nĩ kũratuĩka nginyagia mũthenya wa mothe andũ matanyihĩire 26 nĩ manyitĩtwo mĩgwate na andũ aya matiũĩkaine kũrĩa marĩ ona gũtirĩ mũndũ ũĩ kana andũ aya me muoyo kana nĩ marĩkĩtie kũragwo tondũ nĩma andũ amwe nĩ makoretwo makinyitwo mĩgwate na thutha wa kwagwo mĩĩrĩ gacoka kũrogotwo kũndũ gũtiganĩte. Kamĩtĩ ĩno ya KNHRC kamĩtĩ ĩno ya gĩthirikari nĩ ĩroiga atĩ kwĩ andũ angĩ ta 600 macokire kũgerwo ngero njũru mũno nĩ borithi na andũ amwe nĩ megwĩtũra marĩ na ngurano na kũratuĩka ona amwe mageragwo ngero ici njũru ũguo tũratarĩria nĩ ciana itakinyĩtie mĩaka koguo nĩ ciana nyinyi. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩroneka nĩ gĩathiĩte mũgarũ na watho ũrĩa ũtarĩrĩirie maũndũ ma kũgitĩra na maũndũ megiĩ ihoto cia ciana. IPOA nayo nĩ ĩroiga atĩ nĩ ĩrathuthuria ũhoro wa andũ 6 arĩa magĩtwo na angĩ arĩa macokire gũtuĩka atĩ nĩ moragĩtwo. Mũndũ ũmwe kũratuĩka aretwo Dennis Kĩmotho nĩ kũreranwo ũrĩa anyitĩtwo na kũratuĩka mũndũ ũyũ anyitĩirwo kũrĩa mwena wa Rongai. Anyitwo Rongai nĩ acokire gũtwarwo igoti-inĩ rĩa Ngong'u na agĩcoka kũrekio na bodi. No ũyũ Kĩmotho ndarĩ na mbeca cia kũiga bodi ũguo nĩ gwatuĩkire aikio rũmande kũrĩa Industrial Prison nĩgetha wakiri wake agagĩethe mbeca cia kũmũrekia na bodi. Wakiri na gĩthire na getha bodi mbeca ici na hĩndĩ ya mbeca ciacokire kuonekana wakiri agĩthiĩ kũrĩha bodi ĩno no athiĩ kũrĩha bodi na bodi yarĩhwo nĩguo gwacokire gũtuĩka atĩ Kĩmotho nĩ egũkiuma tondũ bodi nĩ yakĩigwo no bodi yarĩhwo nĩ gwacokire gũtuĩka atĩ Kĩmotho ndaronekana ona mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩonekana. Ũririkane ũyũ nĩ mũndũ warĩ moko-inĩ ma borithi nĩ mũndũ warĩ thero bodi nĩ yarĩhwo no nĩ gwacoka gũtuĩka atĩ ndoĩkaine kũrĩa arĩ gũtirĩ mũndũ wa kawaida ũngĩingĩra akũrute borithi o ũguo gũcoka kũmenyeka gũtuĩke atĩ ndũramenyekana wega kũrĩa arĩ. Mũndũ ũngĩ nake nĩ mũndũ ũretwo Daniel Kabucho. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria atĩ Kabucho arĩ mũhũri wa biacara na biacara ĩno marutaga na arata ake maretwo Richard Beke na mũndũ ũngĩ ũretwo Joseph atĩ marutagĩra biacara kũrĩa mwena wa Mombatha. Aya nĩ macokire kũnyitwo na makerwo atĩ nĩ marĩ maũndũ-inĩ megiĩ magendo ma kũingĩria andũ anana a bũrũri wa Ethiopia atĩ nĩ mateithĩrĩirie andũ aya gũkorwo makĩingĩra bũrũri-inĩ wa Kenya. Manyitwo nĩ macokire gũtwarwo igoti-inĩ rĩa kũrĩa mwena wa Mombatha no makiuma igoti-inĩ Kabucho hau no acokire gũtuĩka nĩaga nginya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ acokire gũtuĩka nĩaga ndoĩkaine kũrĩa arĩ. MP wa Homa Bay Town wĩtagwo Peter Karuma nĩ aroria angĩkorwo mũndũ nĩ ekũnyitwo mĩgwate igoti-inĩ nĩ kũngĩgĩcoka gũtuĩka nĩ kwega. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kĩeha mũno angĩkorwo mũndũ igoti-inĩ mũndũ ũrathiĩ kũrũgama mbaũ-inĩ nĩ egũcoka gũtuĩka nĩaga.
no aipoa ona kuri ogo ne rokererwo muno ne MPs ne kuoneka itekuheana ndeto njithiranu ne ronekaga matekuheana ndeto kiumburo kana ndeto kihinyio na MPs on morigaga ati ruhonge ruru rwa aipoa ne rurenda kuhithania maundu na ne mahithania ndeto nigetha ndeto itikombuke wega no aipoa na one maretatagira makoiga matikoretwo mahetwo mbeca njiganu cia kuruta mawira makoiga ati he kundu kuingi mangienda guthie nigetha magerie gucokaniriria wira no matiotete gukorwo magika uguo maundu maya mothe ni maundu marataririo ne ngathiti ino ya The Standard ngithie na mbere na ngathiti ino ya The Standard. Deputy President Mweru Kithure Kindiki riu ni aigirikitie gukigira wabici-ini no ngathiti ino roiga Kithure Kindiki na wira muritu muno mbere yake one wira wa kuiguithania na kunyitithania gicigo kia Mount Kenya. Mount Kenya ni kundu kwina mwabururuko uterega kuoneka ni kundu kwina mwabururuko utari wa kawaida uyu ni mwabururuko ukoretwo wiho no mwabururuko uyu ni ukinyite gatiritiri na wakinyirio gatiritiri ni ihagura ria ica ikuhi rio rari Deputy President Gathu wa Gachagua no ni kuri andu amwe maroiga ati Gachagua ni arekaga maundu mangiratumire gicigo kia Mount Kenya kia mukone icigo iria ingi cia bururi wa Kenya ogwo ati makoiga ogiki nikio kiundu kiria kimbere ya Kindiki ati uyu niguo wira wa mbere wa Kithure Kindiki kweheria kaundu ka Mount Kenya kuoneka ikiyamurania na icigo iria ingi cia bururi kwoguo Kindiki ati wira wake wa mbere ni kunyitithania gicigo kia Mount Kenya na onanie kuri icigo iria ingi cia bururi wa Kenya ati Mount Kenya ni bururi-ini kana ni party ya bururi wa Kenya kwoguo ndireyamurania ati kana ndirenda guikara nyiki wa keri ni njatu iria ikoretwo gicigo-ini kia Mount Kenya thiini uririkane ni gwatindikitwo muno miario ya gicigo kia Mount Kenya East na no gwatuikaga kwina Mount Kenya West maya ni maundu matindikagwo muno hindi iria maundu ma Mount Kenya mendagwo kuoneka matirario kana matire kiundu-ini kimwe hindi ino ni hindi iria nginya andu aria me thirikari ni monekaga ni maratindika kiundu giki na Kindiki no nginya akorwo akirumbuya uhoro uyu na urumbuye muno no mugaro wa ndeto ni ati MPs akuma kuria gwa Kindiki gicigo kia Mount Kenya East nio manjiriirie ndeto ici hindira matindikaga Kindiki ati niwe mutongoria kana niwe koige gicigo-ini kia Mount Kenya hindi yo MPs kuma gicigo kia Mount Kenya East ni moigite ati ni marayamurania na gicigo kia Mount Kenya West ati tondu ni matwire mahuthiritwo uru ni gicigo kia Mount Kenya West ona ni moigaga gicigo kia Mount Kenya gituikaga ati ni kinyitanite na giacoka gutuika ki hamwe o hindi ya githurano magacoka gutuika ati ni ta mahuthirwo thutha wa ithurano ogwo MPs a gicigo kia Mount Kenya East hindi yo nio kuroneka ni menjire irima iriku riri ni irima rigucoka gutuika nditi nene muno kuri Kithure Kindiki tondu no nginya irima riri riakienjetwo ni MPs kuma nja wa gwake agicoka gutuika ni kurithinga uhoro wa ngwataniro gicigo kia Mount Kenya ni uhoro ngathiti ino rega ukurituhira Kindiki muno mbere niguo iguithania gicigo kia Mount Kenya gigiothe no nginya akorwo ni kuyukio ni andu othe gicigo-ini giki kia Mount Kenya kiuria ni kana ni kuyukio o hindi ria andu amwe makoretwo makimukuruhania na ukunyaniri uria wonekanite kuri Gathu wa Gachagua ni kuri andu maroiga ati Kindiki ena uhoti kana no hote gukorwo akiuguithania andu othe gicigo-ini kia Mount Kenya no Gitovu Imanyara uria wari MP wa Settlement aroiga Kindiki ona ageria atia wira uyu ndekuhota Imanyara ni aroiga ati tayari andu ingi gicigo-ini kia Mount Kenya ni marona Kindiki tari mundu handitwo ni President William Ruto gicigo-ini kia Mount Kenya nigetha athie na mbere na kugayania agikuyu makiria kwoguo andu amwe ni marambia kumurora na maitho ma kumwikuira na makona kari mundu wa kuhandwo ni gicigo-ini kia Mount Kenya ni President William Ruto guthukia muno Kindiki ni arona tari mundu tangihota gutetera maundu ma gicigo kia Mount Kenya ogwo hau mbere agacoka gutuika ni oranwo na andu gicigo-ini kia Mount Kenya uria andu aingi moi gicigo-ini kia Mount Kenya ni ati Gachagua okiriirwo na agicoka kurio ni undu wa gutetera mabataro mao kwoguo andu aingi niguo moi na tayari andu ni marona ati Kindiki ni undu wa maundu maria makoretwo meho ndangihota gwika maundu ma gutetera gicigo kia Mount Kenya kwoguo haha andu a gicigo kia Mount Kenya magaikorwo matiri na mwihoko ati maundu mao no makorwo magitindikwo na makorwo makirumbuyo wega ni Kithure Kindiki wa keri Imanyara ni aroiga ati President William Ruto ona ndangienda Mount Kenya nyitane tondu President William Ruto no etigire Mount Kenya igicoka gutuika ni nyitanite na Mount Kenya yo nyitanite ikorwo ndikiri mwena wake mutaramu wa maundu ma giciaca uretwo Oscar Mutugi nake ni aroiga thina wa Kindiki ni umwe tu ati andu ingi gicigo-ini kia Mount Kenya ni maraigua kamageretwo ngero ni undu wa kiria makoretwo makiona kari ukunyaniri na kweheria kaundu gaka ka ukunyaniri kiundu giki ni gigucoka kurituhira Kindiki muno Mount Kenya ririkana yahete William Ruto kura cia ni undu wa kuona kae William Ruto anyariragwo ni Uhuru Kenyatta agikorwo Mount Kenya ni maiguire tha ya mundu wa utari wao hindi ria anyariragwo ni mundu wao kuri andu maroiga tha icio ihana atia hindi ria mundu wao aroneka aranyarirwo ni mundu utari wao Mount Kenya ni aiguirire mundu utari wao tha ni undu wa kunyarirwo ni mundu wao he andu maroria tha icio ihana atia muthenya wa muthi hindi ria mundu wao hasa angioneka ni kunyarirwo aranyarirwo ni mundu utakiri wao ngathiti no roiga maundu maya nimo megwikorwo makihituhira Kithure Kindiki hinda-ini riu
nä må garå må nene må no atä Gachagua aingatithirwo thirikari-inä kuga maå megiä andå ake a gä cigo kä a Mount Kenya nä atuä kire atä hä ndä ciothe ndangä koragwo akä aria maå o ma andå a gä cigo kä a Mount Kenya nä gwatuä kä te atä Gachagua aingatwo nä å ndå wa kwaria å horo wa andå a gä cigo gä ake Mount Kenya na gå coka gå tuä ka maå ndå maya ma å kabira Gachagua nä aroigaga mawä ra ma thirikari maheanwo kå ringana na å rä a andå maikä tie ngura nä oigaga Mount Kenya nä wega ä korwo ä kä getha tondå nä yahandä te wega tondå Mount Kenya nä o yahete William Ruto kura iria nyingä koguo nä oigaga Mount Kenya ä korwo ä kä gunä ka må no thirikari-inä ya President William Ruto na oho Gachagua nä acokire kå hå rwo na akä coka kå ingatithio nä å ndå wa kwaria maå ndå megiä maå ndå ma å gayania wa mbeca cia kä bå rå ri kä å ndå kä rä a gä tagwo kä a one man one shilling na one man one shilling andå aingä monaga karä o kaå ndå gokaga kå guna gä cigo-inä kä a Mount Kenya å guo Gachagua kä rwo nä må ndå må na agä coka kå ingatithio na agä coka kå rutå rå rwo thirikari-inä no rä u nä kå roneka kwä na å hinga må nene tondå må ndå ta Peter Karuma å rä a waragia må no mbunge akoiga Gachagua nä må kabira nä å ndå wa gå tetera agä kå yå Karuma nä aroiga Minister wa Interior eheanwo kuri mundu wa kabina yake Karuma nä aroiga atä Minister wa Interior abatiĩ gũkorwo oimĩte rũrĩrĩ-inĩ rwa Kĩnjaruo na ona akoiga maheo ciĩra ĩrĩa ĩmaiganĩire kana ĩmagĩrĩire thĩinĩ wa gĩthirikari ririkana Gachagua aingatithĩtio nĩ ũndũ wa kũgweta kiugo gĩkĩ cia Karuma kiugo gĩkĩ cia nĩkĩo aragweta akoiga andũ a rũrĩrĩ rwao rwa Kĩnjaruo maheo ciĩra ĩrĩa ĩmagĩrĩire na akoiga Minister wa Interior akorwo oimĩte rũrĩrĩ rwa Kĩnjaruo no haha gũkoneka hena ũhinga tondũ rĩrĩa Karuma araria maũndũ maya mothe na akaria ũhoro wa ciana na akoiga gĩtĩ gĩkĩ kĩheo mũndũ wa kabira yake maũndũ macio makoneka ti mo kabira no kabira gũgacoka kuoneka karĩ o hĩndĩ ĩrĩa Gachagua agweta maũndũ megiĩ mũgĩkũyũ maũndũ maya makoneka karĩ maũndũ mohinga nĩ ngũcoka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard na kambuni ĩtagwo Modern Furniture Pacific ĩno nĩ kambuni ĩroko ĩthondekaga foam furniture cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ makoragwo na mĩthemba mĩingĩ ya fabric nĩ kuga atĩ we nĩ ũkoragwo wĩna options nyingĩ cia gũthura gĩtĩ kĩa rangi ũrĩa ũngĩenda na kana mũthemba ũrĩa ũngĩenda nĩ marĩ na mĩthemba mĩingĩ ta itĩ iria ciĩtagwo cia semi recliner mena iria ciĩtagwo low back na iria ciĩtagwo cia L shaped na no marĩ na sofa set iria ciĩtagwo antique sofas no ũgũre gĩtĩ gĩkĩ kĩ ready made kana ũthondekithie ũrĩa ũkwenda na wathondekithia maũndũ maya mekũrĩka thutha wa thikũ 10 na ũreherwo nginyagia o gwaku mũciĩ nĩ ngũka nĩgetha ngũrengerie namba ya thimũ ya kambuni ĩno ya Modern Furniture Pacific no twambe tũthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard rĩu ataaramu a Parliamentary Budget Office ĩrĩa ĩtagwo PBO nĩ maroiga nyamũ ya ĩnagwo ta rwĩmbo hĩndĩ ya kambĩini ĩrĩa ĩtagwo ya bottom up atĩ ndĩraruta wĩra ona ndĩramenyekana wega Parliamentary Budget Office ũririkane aya nĩ ataaramu arĩa makoragwo mandĩkĩtwo nĩ thirikari makoragwo makĩruta wĩra wa kũhe thirikari kana tuge mbunge ũtaaro wa maũndũ megiĩ budget na maũndũ megiĩ economy koguo ataaramu aya nĩo maroiga bottom up ndĩraruta wĩra na nĩ ĩroneka kaĩ ĩkobobanĩte yothe na itanya rĩrĩa rĩeragwo rĩa bottom up itanya rĩrĩ ona nĩ rĩronekana rĩahota kwaga gũkinyanĩra bottom up nĩ eragwo atĩ ĩroka kwarahũra mũndũ wa thĩ nĩyo ĩtuĩkaga atĩ nĩyo ĩroka kũrehe mawĩra kwĩ mũndũ wa thĩ andũ a thĩ matikoretwo mena mawĩra nĩ meragwo nĩ mekũgĩa mawĩra nĩ gwatuĩkaga ahũri a biacara a gĩkĩro gĩa thĩ nĩ megũka kwarahũrĩrwo biacara mawega macio mothe nĩmo meragwo me thĩinĩ wa bottom up haha thĩni arĩa magĩtagwo hasa hĩndĩ ya kambĩini nĩ merĩtwo rĩrĩ nĩ ihinda rĩao rĩa kũrũmbũiyo atĩ tondũ bũrũri ũtũire ũrũmbũĩte arĩa metagwo itanga kana arĩa metagwo itonga koguo thĩni meragwo nĩ ihinda rĩanyu nĩ mũrĩrĩkanĩtwo na tũgĩkinya ithurano hustlers matirĩ ũndũ ũngĩ mainaga o tiga kĩũndũ gĩkĩ kĩa bottom up aingĩ nĩ arĩa marĩ na mwĩhoko mũnene oma atĩ maũndũ maya ma bottom up nĩ maũndũ ma kũmaguna na nĩ maũndũ ma kũmwarahũra na marĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩnene no riboti ya ũthuthuria wa mĩtaratara ya kĩuchumi ĩkonania atĩ ĩno yetagwo bottom up gĩkĩ nĩ kĩroto gĩtarĩ kĩrakinyanĩra ona thĩni ya thĩ arĩa magĩtagwo hustlers kũratuĩka arĩa meragwo nĩ mekwarahũka ngathĩti ĩno raiga nĩ hĩndĩ mathinĩkanĩte ona mũno makĩria nĩ hĩndĩ ũretwo mũhacũra ongereirwo magoti na maruta namo nĩ makoretwo makĩingĩha na nĩ hĩndĩ maũndũ mothe goro magĩte maũndũ mothe nĩ goro magĩte handũ ha kũhũtha nĩ kuga mũhacũra ũyũ wa thĩ nĩ gũthĩna thĩnĩte mũthenya wa ũmũthĩ ona agacoka gũkobobana na agathiĩ thutha wa harĩa arũgamĩire tũgĩkinya ithurano cia mwaka wa 2022 Akenya aingĩ na mũno athĩni mũthenya wa ũmũthĩ no gũkaya marakaya nĩ ũndũ wa maũndũ kũritũha na mũno magagĩcoka gũkaiywo nĩ mũrigo mũritũ wa magoti Mũkenya ngathĩti-inĩ roiga aragũthwo magoti handũ hothe nginya akĩrĩma gatũngũrũ mũgũnda kana akĩrĩma ikorobia ũcio nĩ aragũthwo magoti ũrĩa ũtwaraga karia ndĩri-inĩ ona ũrĩa wendagia itumbĩ gũtirĩ handũ ũrona hamwe Mũkenya atagathĩkĩirwo igoti nĩ magoti kila pahali na nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ magoti maya no megũcoka gũtuĩka nĩ mekuongererwo nĩ kũratuĩka kwĩna matanya ma gũikara tũkĩongagĩrĩra magoti tondũ ona nĩ kũratuĩka atĩ ciringi yothe ĩrĩingĩraga thimũ-inĩ nĩ ĩrĩ ĩkoragwo ĩmũrĩkĩtwo mũno nĩ KRA ndeto nĩ irĩkĩtie kumbũka atĩ mĩtambo yothe ya ũtungata wa kĩmbeca ya thimũ harĩa andũ
aya metagwo hustlers aingĩ magĩkoragwo mĩtambo ĩyo nĩ ĩrĩkithĩtie kũhithanio na mĩtambo ya kĩarĩ mbere ya ithurano andũ nĩ merĩtwo atĩ magoti ti kuongererwo makongererwo magoti nĩ kũnyihio makanyihanyihio no mũthenya wa ũmũthĩ mũkenya ararĩha magoti maingĩ gũkĩra marĩa manarĩhwo ori gũtirĩ hĩndĩ mũkenya arĩa akorwo akĩrĩha magoti ta marĩa marĩhwo mũthenya wa ũmũthĩ ona nĩ kũrehetwo magoti merũ matarĩ maiguĩka mbere ĩyo rĩu tũrarĩha magoti nginya ma nyũmba na ona kũratuĩka tiga mũkenya mbũrũrũkire nĩ tũrendaga kũgũthwo magoti mangĩ merũ hĩndĩ ĩrĩa kwena mũtaratara wa magoti maya ũrĩa warĩ wa finance bill hĩndĩ ĩrĩa kwena mwambũrũko wa Gen Z thirikari gũkoneka handĩrĩ na tha na ndĩratigithĩria maũndũ maya ma magoti ona mũkenya agĩthiĩ na mbere na gũkaya rĩu kwena magoti maya merũ ndoiga marĩa marathiĩ na mbere na kũgathĩkwo tondũ ona magoti mangĩ nĩ kuongererwo mongereirwo ririkane kwena magoti maya gũka gũthuruma mũcara wa mũthũkũmi magoti ta maya ma chief magoti ma mapato macio mothe nĩ mongereirwo ngathĩti ĩno rĩga nĩ magoti mũgarũ na ũrĩa Kenya meragwo atĩ nĩ magoti maroka kũnyihanyihio magoti maya maingĩ rĩu nĩ matũmĩte ũhũri wa biacara ũhotome andũ aingĩ nĩ wĩra mabutĩtwo nĩ iganda nĩ ũndũ wa iganda nacio gũkorwo nĩ iritũhĩirwo nĩ mũrigo ũyũ wa magoti na iganda imwe ona nĩ ciĩrĩtwo ũrĩa ikoretwo igĩthara ikoima bũrũri-inĩ wa Kenya PBO nĩ ĩrutĩte mũkana nekoiga atĩ magoti maingĩ ti mbeca kana ũguo nĩ mekũrehera bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri megũthĩnia makĩria tondũ mĩhang'o mĩingĩ ya gĩbiacara nĩ kũrema na hĩndĩ ĩrĩa mĩhang'o ya gĩbiacara yarema nĩ kuga atĩ mũndũ ũtarĩ wĩra ndangĩona wĩra hĩndĩ ĩrĩa kĩganda kĩabuta na wĩra nĩ kuga arĩa matarĩ wĩra no megũthiĩ na mbere na gũikara matarĩ na wĩra koguo ngathĩti ĩno roiga kĩrĩa gĩtagwo bottom up gĩtirakorwo kana gĩtikinyanĩire gĩtiraruta wĩra ta ũrĩa twerĩtwo ngĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation ithurano cia Amerika iciarĩ ithurano ciĩna ũcindani mũnene mũno nĩ irekĩrwo mũthenya wa ira mũikia wa kura wa Amerika agĩthiĩ gũthura cioneki igĩrĩ iria ihanĩrĩirie mũno nĩ gũkoretwo na ihinda iritũ rĩa kambĩini ici nĩ kambĩini na maũndũ matarĩ ma kawaida ta Donald Trump nĩ ageretie kũragwo maita merĩ ũrĩa warĩ mũhũranĩri wa Democrats Joe Biden nĩ acokire kwĩyeheria na Kamala Harris gũcoka kũneo tigiti ũcio ndagĩka ihana tarĩ ndagĩka ya mũthia no ngathĩti ĩno rĩga Harris nĩ ageretie mũno gũcokanĩrĩria kambĩini yake na mũthenya wa ũmũthĩ gĩthurano gĩkĩ nĩ haha kwa haha gũtiũĩkaine gĩgwĩthiĩ mwena ũrĩkũ no ataramu makoiga no gĩthiĩ elfadi oro yothe no haha nĩ harĩ na wagagu mũnene nĩ kũratuĩka atĩ Trump ahota gũkorwo agĩtangatha ta mũhotani ona kũrĩ itarĩkĩtie gũtarwo gĩkĩ nĩ kĩũndũ ekĩte mĩaka ĩna mĩhĩtũku nĩ atangathĩte atĩ nĩwe mũhotani na nĩ kũratuĩka ahota gũkorwo agĩka kĩũndũ ta gĩkĩ Trump nĩ akoretwo akiuga atĩ angĩhotwo no nginya gĩthurano kĩu gũkorwo nĩ kĩiyũkĩtwo na nĩ akoretwo akiuga kwĩ maũndũ makoretwo matakinyanĩire maũndũ maroneka karĩ ma ũhenania kana ũici wa gĩthurano Harris ena mĩaka 60 angĩkorwo nĩ ekũhotana nĩ egũthondeka history njerũ ta president wa mbere gũtongoria bũrũri wa Amerika o ta ũrĩa athondekire history nĩ ũndũ wa gũkorwo arĩ mũtumia wa mbere gũkorwo arĩ vice president bũrũri ũyũ wa Amerika kura cia mawoni ironania Trump matwararĩte kĩongo gwa kĩongo na nĩ kũratuĩka atĩ icigo iria igũtuithania gĩthurano gĩkĩ hena gĩcigo gĩtagwo Arizona Georgia Michigan Nevada North Carolina Pennsylvania o ũndũ na Wisconsin atĩ icio nĩcio cingĩkorwo ciĩna ũhoti wa gũtuithania gĩthurano gĩkĩ no maũndũ maya nĩ mambĩrĩirie kwĩyonania nĩ tũgũka nĩgetha tũkwĩrwo ũrĩa gũikaire na mbere ya ithurano ici ngathĩti ĩgatarĩria andũ mirioni 80 nĩ marakoretwo maikĩtie kura tayari nĩ andũ maraikagia kura ona magacitũma na forthita maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratario nĩ ngathĩti ĩno ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation President William Ruto ngathĩti ĩno rega ena nditi nene neno nĩ nditi ya kwamũra minister mwerũ wa interior nĩ kũratuĩka president nĩ arageria mũno nĩgetha wamũranio ndũgacoke gũtuĩka nĩ ũkũrehe ngucanio cia icigo ĩrĩa ĩtagwo regional balance na ningĩ atĩ president nĩ arenda wamũranio ndũkarakarie mũruna wake mwerũ wĩtagwo Raila Odinga rĩu maũndũ marekwo nĩgetha Raila Odinga aigwe mũkenu nĩgetha rĩrĩa ndakatuĩka nĩ ekũrakara koguo maũndũ maya ma wamũranio nĩ marenda gũtigĩrĩrwo Raila ndegũkĩrakara nĩ kũratuĩka atĩ president haha nĩ arenda kinya kahora arorete maũndũ na ageretie kũiganania maũndũ na mĩena yothe no mũno nĩ kũratuĩka atĩ president he andũ angĩrendire kũhe gĩtĩ gĩkĩ no ningĩ nĩ aretigĩra maũndũ ta ma by election ithurano nini atĩ nĩ aretigĩra gĩthurano kĩnini koguo no age kũhe mũndũ wĩ gĩtĩ-inĩ ta kĩa ũmbunge gĩtĩ na kũratuĩka atĩ president nĩ aretigĩra atĩ deputy president Mũhagũre Rigathĩ wa Gachagua haha by election ahota gũkorwo akĩonania na ahota gũkorwo agĩũkanĩrĩra ĩmwe kwa ĩmwe nake koguo president nĩ aretigĩra kana ndarenda nditimũrano na Gachagua mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ũguo mũndũ wothe wĩ gĩtĩ-inĩ ta kĩa MP ũyũ angĩkorwo nĩ arĩrĩtwo no aheo gĩtĩ agacoka gũtuĩka ahota kwaga heo gĩtĩ nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ haha nĩho andũ ta Kimani Icũng'wa kũratuĩka nĩ maraikĩrio nja na ngathĩti ĩno raiga no kĩo Icũng'wa aroigaga atĩ ona ndarenda gĩtĩ gĩkĩ kĩa interior atĩ aroigaga ũguo nĩ kũmenya hihi president no akorwo akĩenda gwĩthema maũndũ maya ma by election no ndeto ingĩ nĩ iroiga atĩ bado Icũng'wa ahota gũkorwo novyo kũneo gĩtĩ gĩkĩ gũtiũĩkaine nũ ũngĩkĩneo no akorwo no ekũneo he ũndũ ũngĩ ũraingĩra gĩtĩ-inĩ gĩkĩ kana ũngĩgiria gĩtĩ gĩkĩ kũheo mũndũ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ kũratuĩka atĩ president William Ruto ndarenda andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya moneke karĩ o marĩ na
ya uige muige thini wa kanju nene ya ugitiri kana kanju nene ya ugitiri ikoragwo na president, ikoragwo na deputy president, minister wa defense, foreign affairs na minister wa interior, ne ikoragwo na attorney general, anene ya biraru NIS odomwe na munene wa borithi. Ulia kwana tha ici ni ati kanju no ne ya ugitiri ena president William Ruto, ena Kidiki, ena Soipan Tuya, ena Musede Mudavadi, ena Dorcas Oduor, ena Charles Kahariri, ena Douglas Kaja na ena Noldin Haji. Ogo tayari ino ni kanju ena andu atatu kuma gicigo-ini kia Mount Kenya. Kugigicoka gutwika ati ni kuongererwo mundu ungi ni kuga andu a gicigo kia Mount Kenya megutwika andu ana, na ni kuratwika ati giki nikio gitumi kiria kiratuma president ende giti giki kia interior githie kundu kungi. Miario imwe ni uraiga ati giti giki kiheanwo mwena wa Northern Kenya, na hane hakoretwo hagitindikwo maritwa ma andu ta Adan Duale. Ni aratindikwo ni guka nigetha ngwire uhoro wa bodi ya macani guku bururi-ini ni hindi irakungwira miaka igana rimwe ya urimi wa macani guku bururi-ini. Koguo giti giki ni kuri andu maranengerwo kuratwika maratindikwo nigetha maneo andu ta Adan Duale. No ha ngathiti no riga no hakorwo hena thina ningi tondu Haji ni mundu wa mwena uyu wa bururi, niwe utongoretie rwonge rwa NIS na munene wa DCI na aketagwo Mohamed Amin. Ungi uratindikwo ati no akorwo akiheo giti giki ni no Gabu uria wari deputy inspector general wa borithi. Gabo ni mundu ukoretwo utungata-ini wa borithi ihinda iraya, ona ni ukuririkana niwe wehokeirwo mubango wa gutwara borithi ya Kenya kuria Haiti. Oho kuratwika ni arutithanitie wira maita maingi na president. Koguo president ni mundu angihoka. Raila Odinga onake ni atagia giti giki no nake kuratwika ni eritwo giti giki gitigo gikineanwo kuri kiama kia ODM. Kuratwika kuri andu marenda giti giki giikare na kiama kia UDA, na andu amwe ni undu wa hihi kugeria kuiganaria maundu maya ni maraiga PS wa interior witagwo Raymond Omoro akorwo niwe wambatirio ngathi. No ni kuratwika ati giti giki ningi kiahota gukorwo gikineo Joseph Boynet uria wari inspector general wa borithi. Boynet tha icio ni mutari wa president wa maundu megi ugitiri, maundu macio na mangi maingi na maundu me ngathiti-ini rucini ruru. Maya ni mohoro ma thaa imwe.